Thengiũ mũno mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ, tũgakũnyita ũgeni rĩngĩ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Gũkenga Kenga. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, na ta ũrĩa ngũkoretwo ngĩkwĩra hau kabere, nĩ ngũkwĩrĩte atĩ rĩakinya ithaa rĩrĩ nĩ tũgũkorwo twĩ na mũgeni thĩinĩ wa studio, na rĩu nĩ arĩkĩtie gũkinya nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nake, tũkorwo tũkĩmũmenya, tũmenye kũrĩa aimĩte, tũigue kũrĩa agereire, nĩ tondũ ngwĩraga o mũndũ o mũndũ nĩ arĩ karũgano gake, na o mũndũ o mũndũ nĩ arĩ kĩambĩrĩria gĩake. Na ta ũrĩa ngwĩraga nĩ atĩ kĩambĩrĩria gĩaku no gĩkorwo gĩ kĩnini, no maandĩko makoiga atĩ mũthia-inĩ nĩ gũthegea ũgathegea, tondũ tabarĩra ĩno nĩ ya gũkũhe mwĩhoko, ĩgakũhe kĩĩrĩgĩrĩro, na ĩgakwĩra atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Na wamenya ũguo kenda Ngai, nĩ tondũ nĩwe ũkinyanagĩria rũciũ rwa mũndũ. No mbere ndaya itanamũnyita ũgeni, no ngũririkania atĩ tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo wega nĩ Together as One Micro Investment, na Together as One nĩ akombithania a mbeca gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nao Together as One makĩheana motungata marĩa maheanaga makoragwo kũrĩa Nairobi town, barabara-inĩ ĩtagwo Mfangano Street, nyũmba ĩtagwo Information House, na nĩ ngoroba ya gatatũ, rumu namba 307 na rumu namba 308. Na Together as One, ũngĩenda kũmahũrĩra thimũ, no woe karamu na karatathi kana woe thimũ yaku ũkorwo ũkĩandĩka namba yao, nĩyo 0722 882998. Together as One magakwĩra, "Together we can." Na mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio citũ, ngatĩĩka mũno nĩ ũndũ wa kũgenerwo nĩ mũini ũgwĩtwo Vema, na nĩ egũtwĩra Vema nũ, nĩ tondũ ndirakorwo ndĩna rĩtwa rĩngĩ ta rĩu na nĩ rĩa mbere kũrĩigua, no nĩ egũtwĩra rĩtwa Vema riumĩte kũ, na atwĩre kĩhumo gĩake, na acoke agĩtũhe rũgano rwake. Na itekũrĩa marĩgu, ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa studio citũ cia Gĩkũyũ TV nĩgetha akorwo agĩtũgeithie. Vema, kwĩrwo atĩa? Kwega biũ. Ehe. Eh. Kwanyu nĩ kwega? Gwitũ nĩ kwega biũ. Oga gũkũ kwanyu? Ona gũkũ gũtirĩ na ũru. Ithuĩ twĩ na thayũ. Na wa mbere nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa gũtũcerera. Nĩ tũkenaga na tũgacokia ngatho rĩrĩa tuona twacererwo nĩ mũgeni. Nĩguo. Tũkwĩre wĩ karibu mũno. Thank Na wĩigue wĩ handũ harĩa hagĩrĩire. Ngwĩhoka ndũrĩ kĩndũ rĩu kĩngĩ ũgwĩtigĩra ona kĩ, Gũtirĩ. tondũ nĩ ndakũnyita ũgeni. Nĩma, nĩma. Nawe ngwenda ũnyite mwĩroreri ũgeni na njĩra ya kũmũgeithia na ũmwĩre rĩtwa rĩaku, tondũ ndĩramwĩra Vema no ndirĩ ndĩratarĩria atĩ Vema nĩ kuga atĩa, nĩgetha tũmenye ona ithuĩ tũmenyere haha Vema nĩ kuga atĩa. Karibu, kamera yaku nĩ ĩrĩa, ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Okay, asante. Marĩtwa makwa nĩ Vema, na Vema nĩ abbreviations cia marĩtwa marĩa ndaheirwo nĩ maitũ anjiara, ngacoka nganyitithania na rĩngĩ rĩrĩa ndaheirwo thutha ũcio rĩrĩa ndahikire. Koguo marĩtwa makwa mothe nĩ Veronica Wairimũ. No haha rĩtwa Vema rĩokĩra, hena mũthuri wakwa wĩtagwo Maingĩ. Koguo nĩho rĩtwa rĩrokĩra Vema, rĩroka Veronica Maingĩ. Hau nĩho Vema rĩokĩra. Ĩĩ. Niĩ ona ngũkiugaga ũkwaria ruga ĩngĩ. Aca. Tiga ĩno tũraigua. Ruga nĩ ĩno. Koguo Vema nĩ Veronica Maingĩ. Ĩĩ. Na reke njũrie atĩrĩrĩ, rĩu no hote gũkũria kĩũria kĩa mbere nĩ tondũ nĩ twakũmenya, na njũrie atĩrĩrĩ, na ndũnamba kũgeithia mwĩroreri. No nĩ ũru mũno kũingĩra show-inĩ ũtarĩ ũrageithia mwĩroreri. Okay, hatirĩ na thĩna, Makũmbĩ, ũguo nĩguo ngwĩka, nĩ tondũ ningĩ ũngĩaga gũkĩgeithia arĩa wakora kana mwĩroreri waku ũrĩa ũrakwĩrorera, ti wega. Mwĩroreri wakwa wa Gĩkũyũ TV, nĩ ndakũgeithia mũno na ndauga Ngai witũ arokũrathima ũgĩthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Aha, rĩu nĩ ndaigua tũtwambĩrĩria tabarĩra. Reke rĩu ngũrie kĩũria kĩa mbere, tũmenye atĩrĩrĩ, Vema kana Veronica Maingĩ nũ? Vema kana Veronica Maingĩ so far nĩ mũtumia aciarĩirwo mwena wa Kĩgumo, handũ hetagwo Karega, itũra rĩtagwo Iratĩ. Kĩgumo ĩ Murang'a County. Kĩgumo ona nĩndamĩmenya mũno hĩndĩ ĩrĩa waiga Kĩgumo, nĩ tondũ mbere twarĩ Kĩgumo tũtanagayanio tũke Makũyũ rĩ. Ithuĩ twarĩ Kĩgumo, tondũ nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Kaharatĩ. Koguo tũgeraga bara ĩmwe. Nĩma nĩma. Aha, kũndũ gwĩtagwo Karega. Na tũtwĩre atĩrĩrĩ, hihi Karega nĩkĩ ũngĩririkana kĩarĩ kĩingĩ mũno wĩ mũnini? Karega kĩndũ kĩarĩ kĩingĩ mũno hĩndĩ ĩyo ndĩ mũnini rĩ, mwena-inĩ wa irio rĩ, gwitũ anga kwarĩ na marigũ maingĩ mũno. Marigũ. Kwarĩ ngwacĩ, kwarĩ kahũa, tondũ Makũmbĩ na he handũ hakinyire mai matha nĩ endete mũno gũtũrugĩra marigũ na ngwacĩ, nginya hagĩkinya handũ tũgĩtua ngwacĩ rĩtwa tũgĩciĩta Misiri. Muonire tarĩ marenge marĩa ma marĩa Misiri. Marĩagwo Misiri. Na marigũ, he my brother nake wende mendete ona hanini. Nĩ akinyaga handũ agatwĩra, "Wona marigũ marugwo mwarĩa, nĩ tũkuonana na inyuĩ." Koguo nĩ atũgiragia mũno. Ũrenda kuga nĩ mwagomagĩra irio? Nĩ twakinyaga handũ tũkagomera irio, ũkaigua marigũ nĩ gwatuĩka nĩ metwo mĩnũgũ. Rĩu ũkaigua mami ona nda-understandaga ruga icio ũrĩa cirathiĩ, tondũ aigua kwagwetwo ndekũmenya ũrĩa gwathiĩ, no nĩ ekũruga ekore nacio hau we wika. Koguo moe marigũ kana ngwacĩ, icio nĩcio indo iria ciarugagwo mũno? Nĩguo, nĩcio ciarugagwo mũno. Na tareke njũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno yothe rĩ mũragomera irio rĩ, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, hihi aciari anyu rĩ, kana mũciari waku kana aciari aku rĩ, nĩgetha mamũrugĩre o marigũ na ngwacĩ rĩ, nĩ atĩa tũngiuga, nĩkĩ ũngĩririkana nĩkĩ kĩahanĩkĩte? Okay, reke njuge atĩrĩrĩ, Tondũ ndakũria kĩũria kĩu nĩ rĩrĩ, nĩgetha ũhote gwĩcokia wega. Nĩ kũrĩ andũ makĩrerwo rĩ, marĩaga kĩrĩa menda no ti kĩrĩa kĩoneka. Hihi we ũngiuga nĩkĩ kĩahanĩkĩte kwanyu? Reke njuge atĩrĩrĩ, Makũmbĩ, my father akuire 1993. Ona Pole. ndimũĩ wega. So rĩrĩa my Koguo father warĩ mũnini? Ndarĩ mũnini biũ. Koguo na rĩngĩ ona my father, tuge nĩ ndareherwo mbica yake, no yage gũka wega biũ ũrĩa ahanaga. So rĩu tũreretwo nĩ mami kuma tũrĩ anini, tũgakũra. Rĩu rĩrĩa twakũraga rĩ, he handũ hakinyire tũgĩkorwo atĩ nĩ twauma na thutha. Hena my brother ũcio ũcio mũkũrũ, he handũ we agĩkinya akĩingĩra college. Haya, my brother ũcio ũngĩ warĩ thutha wake rĩ, nake form 3, na niĩ ndakinya handũ nĩ form 1 ndĩraingĩra. Koguo mũrigo warĩ mũnene biũ he mami witũ. Rĩu nĩakinyaga agatwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa ngwĩka rĩ, niĩ kĩrĩa kĩho, kĩrĩa kĩroneka nĩkĩo ngũmũhe, nĩ tondũ rĩu gwa kahinda gaka rĩ, we nĩ ũrenda school fees, ũyũ ũngĩ nake nĩ arenda shopping, ũcio ũngĩ nake nĩ arenda kĩu kĩngĩ. Koguo atũheaga kĩrĩa kĩroneka nĩgetha ahote gwĩcokanĩrĩria, tondũ nowe wiki na ndarĩ wĩra. Na kĩrĩa ithuĩ twategemeire mũno rĩ, twategemagĩra ng'ombe na iria. Hĩndĩ ĩyo rĩ, kwarĩ wathani ũngĩ, mbeca cia kahũa itionekaga ũguo. Ah, kĩnjoke thutha hanini ngũrie kĩũria kĩngĩ. Kĩheo kĩa ũini rĩ, nĩkĩo gĩatũma ũkorwo ũkĩhingũrĩrwo mũrango wa Gĩkũyũ TV. Na twĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo yothe ona mũkĩgera maũndũ mau mothe rĩ, hihi we wĩ mũnini nĩ ũririkanaga ta warĩ na kĩheo kĩa ũini, kana hihi nĩ kũrĩ mũndũ watambũrire wĩ kĩheo kĩa ũini? Hĩ, reke ngwĩre, Makũmbĩ, niĩ ona hakinyĩte handũ my mom akambagĩrĩria nginya kũhana ta ĩkũhũra, nĩ tondũ rĩngĩ nĩ thire ndĩ cukuru, na ndĩ cukuru rĩ, he handũ hakinyaga ũgakora nginya arimũ akũrĩa ndarĩ primary school, primary school yetagwo Karega, nĩ makinya handũ makanjĩhokera. Ũkona ngorwo nĩ ta hĩndĩ tũrathiĩ, ongorwo nĩ hĩndĩ ya trophy, trophies, ũkona mwarimũ ũcio nĩ anjĩhokera ni compose rwĩmbo na njoke thure arutwo arĩa ngwenda tũthiĩ tũgathiĩ nao kũ kũina. Kũina. Koguo rĩu my mom nĩ akinyaga handũ akona atĩrĩrĩ, nĩ ta ndĩrathoma, nĩ ta ndĩra concentrate mũno na Na rwĩmbo. So kũ hĩndĩ ndatungaga rwĩmbo na tũgathiĩ na tũkaina, no ngorwo nginya nĩ hĩndĩ ya music festivals, ũgakora rwĩmbo rũu nĩruo rwahotana. Koguo ti hĩndĩ ndambĩrĩria. Na tareke njũrie atĩrĩrĩ, tondũ kĩheo rĩ, nĩ mũndũ ũkũranaga, either we mwenyewe ũgakũrana kana mũndũ ũngĩ agakũrana, atĩ wĩna kĩheo thĩinĩ waku. Hihi ũngiuga nũ wakũranire atĩ we wĩ mũnini, atĩ wĩna kĩheo kĩa wĩini thĩinĩ waku? Njuge my mom nĩ akinyire handũ agĩkũrana, tondũ ona kanitha rĩ, first ithuĩ twambĩte gũkorwo tũrĩ a Catholic. So maita maingĩ mam ndandaga handũ atĩ hangĩkinya mwana nĩ akwaga gũthiĩ Sunday school. Nĩ ndirikanaga he hĩndĩ ndahũrirwo mbara nene mũno, njĩrĩtwo thiĩ ngauge kĩrĩra. Handũ ha gũthiĩ kuga kĩrĩra, ngathiĩ gũthaka nyamũ twĩtaga mbĩa. Gũikio ũguo. Angĩ maciĩtaga mbanya. Mbanya. Nĩ ndahũrirwo mũno mbara nene mũno, tondũ ndinathiĩ kuga kĩrĩra. So mam, my mom nĩ amenyete, nĩ akinyĩte handũ agakũrana ndĩna kĩheo kĩa ũini. Rĩrĩa twacokire tũkiuma Catholic, tũkĩhonoka, tũgĩthiĩ Pefa, rĩu tũrereirwo kanitha-inĩ wa Pefa. Hau naho nĩ my brother, he my brother ũkoragwo e pastor, nake agĩkinya handũ agĩkora atĩ nake nĩ akũrana nani ndĩna kĩheo kĩa ũini. Koguo gũkũra gwakwa ũguo akũranĩtie nani ũguo, tondũ nginya twĩ Sunday school, hĩndĩ ĩyo twĩ kanitha wa Pefa, arĩ mwarimũ wakwa wa Sunday school. Twakinyaga handũ nginya agatwĩkithia igeranio. Atwĩkithia igeranio agakora atĩrĩrĩ, niĩ no niĩ ndĩ namba 1. Na tareke ngũrie atĩrĩrĩ, gũkorwo wĩna kĩheo gĩa kũina nĩ ũndũ ũmwe, na gũkorwo wĩna kĩheo gĩa gũtunga wĩ mũnini nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ. Tondũ ona ciana nini ciakorwo cina kĩheo gĩa kũina rĩ, nĩ ũkoraga no hinya mwana ũcio gũkorwo agĩtunga. Gwathiĩte atĩa, kana nũ ũcio wamenyete atĩ no akwĩhoke we ũhote gũtunga rwĩmbo rũtainĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ, na rwĩmbo rũu rũhote gũkorwo nĩ rũrarũgamĩrĩra thukuru yanyu, kana nĩ rũrathiĩ kũrũgamĩrĩra thukuru yanyu handũ? Arimũ arĩa mathomithagia ndĩ primary rĩ, nĩ makinyĩte handũ makarora makona mũndũ ũyũ ena kĩheo. Na kĩheo kĩrĩa ndarĩ nakĩo rĩ, nĩ maroraga makona no nyine na still handũ harakinya makona nĩ maranjĩhokera ũtungi wa rwĩmbo kũringana na event ĩrĩa tũrathiĩ. Koguo nĩ hena mwarimũ ũrĩa twakoragwo nake, akoragwo e wa music festival. Nĩ akinyaga handũ akona nĩ anjĩhokera. Still ndĩ high school, he handũ ndakinyaga ũgakora nĩ ndehokerwo gũkorwo na shairi yakwa kana poem yakwa. Niĩ nĩ niĩ mwene ndetungĩra na no niĩ ngathiĩ kũmiuga. Koguo arimũ nĩ makinyĩte handũ magakũrana. No ndĩ high school he handũ ndahakinyire, still nĩ ũndũ wa athletics. Ndarĩ mwana riatha. Hagakinya handũ ũkona nĩ ndĩragirio gũthiĩ festivals nĩgetha thiĩ athletics. No he handũ ningĩ hakinyire maĩ mamu akarora akona, tondũ ndathiaga ngathiĩ nginya nationals, ũkona maĩ mamu nĩ akinya handũ akanjaga ta wiki 3 na ndĩ cukuru, no ndirathoma, thiĩte caution nĩ ũndũ wa athletics. Rĩu ũkona hagakinya handũ mamu akona ai handũ haha hatirathiĩ wega, mũndũ ũyũ ndagathoma, tondũ rĩrĩa thukuru mara nĩ kũina, rĩrĩa thukuru rĩu rĩngĩ nĩ gũteng'era. No hagĩkinya handũ my mom makĩaria na my brother ũcio ndĩrakwĩra pastor, akĩmwĩra kĩheo nĩ kĩheo. Na nĩ tondũ nĩ maroraga makona rĩngĩ ona no thome na gĩthomo kĩage kũndeithia, no iheo ici ndĩna ciakwa, ndĩnacio igĩrĩ rĩ, na kĩa wũini na ndĩna gĩa gũteng'era, no cikinye cikandeithia handũ mũtũrĩre-inĩ. Rĩu my mamu agĩkinya handũ akĩhorera na akĩiganĩra. Hagĩkinya handũ atĩ nĩ nginya nĩ ndĩrathiĩ athletics, ũkona nĩ ndaheo kĩheo, na kĩheo kĩrĩa rĩngĩ ndaheo nĩ mbia, gĩgoka na ngera my mamu ici nĩ mbeca na no ndĩhĩre nacio school fees. Thengiũ. Reke tambe tũrũgame. Mwĩroreri gũkũ nĩ wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa mũgĩkũyũ, tabarĩra nĩ ya gũkenga kenga, na mũthenya wa mothe ngagĩtĩka mũno thĩinĩ wa studio citũ nĩ ng'eneirwo nĩ mũini ũgwĩtwo Vema. Na nĩ wakĩigua atĩ iheo ona ti kĩheo kĩmwe, nĩ iheo ciambĩrĩirie e mũnini, na nĩ tũgũcokereria tũgĩcokereria nĩ egũtwĩra ũrĩa iheo ciamwĩkĩire e mũnini, na nĩ ngũmũria kĩũria kĩngĩ kĩa bata mũno tũgĩcokereria. No tũkwamba gũikĩria o hanini, twambe twĩrorere rwĩmbo rwake rũmwe, no nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Njĩtagwo Makũmbĩ Pilot kwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa mũgĩkũyũ. Ngoro yakwa ĩna gĩkeno nĩ kũgĩa ũrata na Mwathani, nĩ tondũ we nĩ njamba ya ita, we nĩ mũrũi mbara woma, nĩwe anyitĩte moko makwa, atũraga ndongoragia, nĩwe anyitĩte moko makwa, atũraga ndongoragia. Mũrutĩre ũrĩa ndutĩte ti ta wa mũndũ wa gũkũ thĩ, mũrerere ũrĩa nderete ti ta wa baba kana maitũ, nĩnyuĩte iria rĩa kĩroho nginya ngacama ũtugi wake, nĩnyuĩte iria rĩa kĩroho nginya ngacama ũtugi wake. Na arata manjũkĩrĩra, akoragwo arĩ hamwe naniĩ, anjĩraga ndĩyũmĩrĩrie, mbara ĩno ti yakwa nĩ yake, nĩwe ũrutĩte moko makwa mĩrũĩre mĩega ya mbara, nĩwe ũrutĩte moko makwa mĩrũĩre mĩega ya mbara. Mũrutĩre ũrĩa ndutĩte ti ta wa mũndũ wa gũkũ thĩ, mũrerere ũrĩa nderete ti ta wa baba kana maitũ, nĩnyuĩte iria rĩa kĩroho nginya ngacama ũtugi wake, nĩnyuĩte Nyuĩte iria rĩa kĩroho nginya ngacama ũtugi wake. Andutĩte formula ciothe iria iheanaga ũhotani. Ya mbere nĩ gũkirĩrĩria, ya kerĩ nĩ kũgwa maru-inĩ, ya gatatũ ndĩmũtũgĩrie, mũico kũgĩa na wetereri. Ya gatatũ ndĩmũtũgĩrie, mũico kũgĩa na wetereri. Naguo mũrutĩre. Mũrutĩre ũrĩa ndutĩte, Ti ta wa mũndũ. ti ta wa mũndũ wa gũkũ thĩ. Mũrerere ũrĩa nderete, ti ta wa baba kana maitũ. Nyuĩte iria rĩa kĩroho nginya ngacama ũtugi wake. Nyuĩte iria rĩa kĩroho nginya ngacama ũtugi wake. Ndamenye irima rĩa mĩrũthi nĩ mũthamaki wetagwo Dario. Danieli we nderũĩrĩire, agocire rĩtwa rĩa Ngai. Na nĩwerire mũthamaki ũrotũra tene na tene. Nĩerire mũthamaki ũrotũra tene na tene. Mũrutĩre ũrĩa ndutĩte, ti ta wa mũndũ wa gũkũ thĩ. Mũrerere ũrĩa nderete, ti ta wa baba kana maitũ. Nyuĩte iria rĩa kĩroho nginya ngacama ũtugi wake. Nyuĩte iria rĩa kĩroho nginya ngacama ũtugi wake. Nĩenderete wega, akanduga wega. Arutwo othe a Mwathani nĩmakuire ikuũ cia ruo. Gũtirĩ werũĩrĩire nĩ tondũ tiguo marutĩtwo. Kaĩ rĩu niĩ ngĩrĩ ũ, kiugo kĩrauga tũmũtũkie. Kaĩ rĩu niĩ ngĩrĩ ũ, kiugo kĩrauga tũmũtũkie. Naguo mũrutĩre. Mũrutĩre ũrĩa ndutĩte, Ti ta wa mũndũ. ti ta wa mũndũ wa gũkũ thĩ. Mũrerere ũrĩa nderete, ti ta wa baba kana maitũ. Nyuĩte iria rĩa kĩroho nginya ngacama ũtugi wake. Nyuĩte iria rĩa kĩroho nginya ngacama ũtugi wake. Mũrerere ũyũ nĩ mũrerere wa igũrũ. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa mũgĩkũyũ. Nĩ twacokereria rĩngĩ ikereka-inĩ rĩa kerĩ thĩinĩ wa ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya gũkenga kenga. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot. Mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio citũ twĩna Vema, nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na nĩ akorwo agĩtũhe rũgano rwake rwa kuma kũrĩa aciarĩirwo, kũrĩa Karega, kũrĩa mwena wa Kĩgumo, kũu nĩ Mũrang'a. Na nĩ twakĩigua we atĩ kwao kĩrĩa mamenyerete kũrĩa mũno nĩ marigũ kana ngwacĩ, nginya magacihe rĩtwa na nginya nĩ magomagĩra irio icio. Na hihi no ũkorwo wĩ hau, ũreretwo na indo ciothe ũngĩenda kũrĩa. Nyama, wenda kũgarũrĩra mĩgate, wenda kũgarũrĩra ngima, no nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtetagia Ngai. Ũikare oro hau nĩgetha ũigue harĩa Ngai egũka kũrathimĩra mũndũ ũgwĩtwo Vema, na nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria gĩaku no gĩkorwo gĩ kĩnini, no mũthia-inĩ nĩ gũthegea ũgathegea. Itekũrĩa marĩgu, wenda gũcokereria kwĩ mũgeni witũ nĩgetha athiĩ na mbere na rũgano rwake. Mũndũ ũgwĩtwo Vema, tũgĩcokereria harĩa twatigĩra rĩ, he kĩũria ngwendaga kwamba gũkũria kĩũria kĩmwe nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, nĩ warĩ na kĩheo wĩ mũnini, na ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩ tondũ aciari aingĩ nĩ mahũraga iheo cia ciana ciao rĩ, na makenda kũmera matigane na iheo mambe mathome rĩ, hihi mũciari waku no uge nĩ asapotire gũkorwo wewe wĩna kĩheo? Ke njuge mũciari wakwa nĩ asapotire mũno mũno, tondũ kwanja kĩheo gĩkĩ kĩa kwanja kĩa athletics nĩ ambĩte agakĩnyita wega biũ, tondũ ona nĩndakinyĩte handũ he mwarimũ wathomithagia ndĩ high school, agakinya handũ akandwara nginya ngoywo ndĩ mũthigari wa njera. Ũkorwo wĩ mũthigari? Ĩĩ, wa njera. Wĩ high school? Ĩĩ. Kuoywo wĩ mũthigari After hasa kana kuma- kwa act? After kuma high school. After kuma high school? Ĩĩ. Na nĩ watuĩkire mũthigari? Rĩu rĩ, ndiakorirwo ndaingĩra. O ndwagĩkorirwo waingĩra? Ĩĩ. Hihi nĩ ũgwĩtigĩra ĩ kana nĩkĩ gwathire? Ndietigĩrire ona hanini. No akĩmenya rĩu niĩ ndakĩrĩ rungu rwa watho. Koguo nĩ ũrĩa ndĩrerwo. Na ingĩerirwo atĩ ndũgũthiĩ kũu tondũ na tũtigũgũteithĩrĩria rĩ, ndiarĩ na ũndũ ũngĩ ingĩekire. So on my brother ũyũ ndĩrakwĩra ũyũ pastor, nĩwe warĩ mbere yakwa na hena mũndũ ũngĩ in between niĩ nake. Rĩu rĩ, nĩ akorirwo we athiĩ, auma cukuru, andĩkwo. Na harĩa andĩkĩirwo nĩ okire akiuga atĩ aca ũyũ ndegũthiĩ wĩra ũcio. Rĩu agĩkĩnyonia disadvantages kana maũru ma gũkorwo ndĩ mwena ũrĩkũ. Akĩnjoya. Anjoya rĩ, akĩra my mom rĩu hurũka, ũyũ nĩ niĩ ndĩ nake, nĩgetha ndĩmũthomithie. Akĩndwara college. Andwara college rĩu nĩwe wathomithirie. Rĩu ndiakorirwo ndaingĩra. Nĩgetha Ndwatuĩkire training. mũthigari rĩu. Ĩĩ. Watwarwo college ya kĩ hihi? Rĩu ndatwarwo college ndathire ngĩrwo wĩ haha, rĩu cagũra. Na rĩu tondũ nĩ nderwo njagũre rĩ, ndirĩ school fees ndĩrarĩha kĩ kana kĩ, my mom ndarĩ kĩndũ ararĩha. Nyũmba kũrĩa ndĩraikara ndirĩ kĩndũ ndĩrarĩha, tũraikara nake. Okorwo nĩ transport tũrauma nake nyũmba, andwara cukuru agacoka akanjoya hwainĩ akanyinũkia. So nderirwo indo nĩcio ici, cagũra kĩrĩa ũrenda. No we kwenda gwake mũno kũringana na course yake endaga njĩke kĩndũ gĩtagwo travel and tours, ta ũrĩa wekĩte. No niĩ ndarora makũmbĩ ngĩona niĩ tondũ high school ndĩraithĩranagia na mathabu, niĩ ndigwĩka travel and tours. Ndarorire ngĩona ĩna mathabu maingĩ mũno. Niĩ ngiuga ndigwĩka kĩndũ kĩrahuciana na mathabu. Agĩkĩnjĩra rĩu gĩcagũre kĩrĩa ũrenda. Niĩ ngĩcagũra kĩndũ gĩtagwo masscom, na ngĩcagũra kĩndũ gĩtagwo IT. So ngĩka full IT nginya computer engineering. Ndacoka ndaikaikara, ngĩcoka rĩu ningĩ ngĩcokerera mwena wa video shooting and editing plus photography. Yeah. Ũrenda kuga no woe video ta rĩu no ũrũgame harĩa rĩu ũnjoe? Ĩĩ, njoyaga rĩu na wĩra ũrĩa mũno ndutaga nĩ njoyaga video mũno mũno. Reke nyambe ngũrie kĩũria kĩngĩ gĩoka nĩ tondũ wa ũguo waiga. Nĩ kũrĩ mawĩra monekaga tarĩ ma arũme na mangĩ tarĩ ma atumia, magathutũkanio nĩ tondũ nĩ ũkoraga atĩ ta rĩu andũ mangĩkora mũtumia agĩtwarithia nduthi, nĩ monaga arĩ kaũndũ kau tarĩ kathenema nginya makamwĩrorera mũno. Mangĩkora ningĩ mũtumia makanika, nĩ ũkoraga andũ mamakĩte mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ningĩ ũngĩkora mũtumia anyitĩrĩire kamera, nĩ ũroraga ũkarigwo, ĩ mũndũ ũrĩa no aroya kana nĩ gũtũ enjoy. Hihi rĩ, ũngiuga atĩa kũrĩ andũ arĩa mathutũkanagia mawĩra? Niĩ no ndĩmerire wĩra nĩ wĩra. Na gũtirĩ wĩra ũtangĩhe mũndũ gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Nĩ tondũ niĩ ona niĩ ũngĩngora ndĩ kĩharo ngĩoya video, kana ngĩhũra mbica, ndũngĩtĩkia nĩ niĩ. Nĩ tondũ wĩra ũcio ndĩrutaga na passion. Number 2, ũgakorwo nake mũthuri ũrĩa ndĩ nake nyũmba nĩ aranjĩtĩkĩria ndute wĩra ũcio, tondũ nona rĩngĩ wĩra wa shooting, nĩ tuge ta nĩ ndathiĩ shooting ya mathiko, ĩrathiĩ o Kisumu. Na nona mathiko namo ma Jaluo, ndũgũthiĩ mũthenya ũmwe. Ĩgũthiĩ video ũrare, ũcoke ũroke rĩngĩ gũka. Rĩngĩ ona ũgũkinya Nginya ũtukũ wa thaa 8, thaa 9. So nake agakorwo nĩ anjĩtĩkĩrĩtie, nĩahete rũtha rwa kũruta wĩra ũcio. It doesn't matter kana ndĩrathiĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, njĩhokete. Eh, tũcoke thutha hanini, ũtanoka kwambĩrĩria kuoya video rĩ, tũcoke o harĩa thutha hanini, tũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno yothe ũrerwo ũthiĩ wĩra wa ũthigari, ningĩ ũkerwo ũtige, ningĩ ũkerwo ũthure kothi ĩrĩa ũrenda, hihi rĩ, wĩini nĩ wariganĩire kana wĩini no ũthiaga ũguo karurumũka? Ũini ndwariganĩire, tondũ in fact nĩ ndirikanaga rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndatungire ndĩ class 7. Class 7? Yeah. Ũgatunga rwĩmbo ũguo na rũkaiguĩka nĩ rwĩmbo wĩ kĩrathi kĩa 7? Ĩĩ, ndatungire ndĩ class 7 na nĩ ndĩrũinĩte kwĩ album-inĩ 1. Koguo wĩ kĩrathi kĩa 7 no wahotire gũtunga rwĩmbo na nĩ ũrũrekondete thĩinĩ wa album yaku ya mbere. Na ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩ twaigua nĩ tondũ nĩwe ũtwĩrire kĩũria gĩkĩ gĩoka, tondũ nĩwe ũtwĩrire, nĩ ndigũkũrĩtie kana wĩ mũthuri, atwĩre atĩrĩrĩ, mũthuri oka kũingĩrĩra ha? Mũthuri wakwa oka kũingĩrĩra rĩu haha ndoka kũhika. Ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩ warĩkia college kana ndũrĩkĩtie college, kana ũhikire ũtarĩkĩtie college, kana warĩkia college, kana nĩ hamuonanĩra? Okay, ngĩhika, njuge ngĩhika rĩ, ndiarĩkĩtie cukuru. So ndahikire itarĩkĩtie cukuru. Akinyire handũ, he kũndũ twaikaraga estate yetagwo Ngũmba, na twaikaraga nake twariganĩtie hau mĩrango ũguo. So nĩ akinyaga handũ akona we ndekwĩhitha, akerehe nginya mũciĩ. Erehe mũciĩ, rĩu hau nĩho augire, anjĩrire we ndegweterera. Koguo ngona nĩ cukuru kũu kũngĩ nĩ egũthiĩ. Aigire ũkũrĩkĩria gwake. Akiuga ndekũrĩha cukuru rĩu kũu kũngĩ. Ũguo nĩguo gwathire. Na reke ngũrie kĩũria kĩngĩ, nĩ nĩ ũrehire ũhoro ũyũ, mũthuri ũcio nowe ũtũire nake nginya ũmũthĩ ũyũ kana nĩ wacenjirie? Mũthuri ũcio nĩwe ndũire nake nginya ũmũthĩ ũyũ. Ndirĩ ndacenjia na ndigũcenjia. Ngwendaga gũkũria ũguo nĩ rĩrĩ, tondũ ndaigua nĩ mũthuri wa bata na nĩ tũkũmũgeithia tũtanaima mĩtambo-inĩ. Nĩguo, nĩguo. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, no tũrathiĩ na rwĩmbo rwa mbere ũtungire wĩ class 7. Ũhoro wa gũcoka, tondũ nĩ gũtunga ũtungĩte no ndũrĩ ũrarekondi, ũhoro wa kũrekondi rwĩmbo rĩ, naguo ũgũkĩra ha? Ũhoro wa kũrekondi rwĩmbo rĩu wokĩra ndĩ nĩ hikite. Rĩu nĩho hakinyire nake mũthuri akĩona nĩ ma biũ biũ ndĩ interested na music. Agĩkinya handũ akĩnjĩra, rĩu rĩ, ũrĩa ũgwĩka rĩ, nyĩmbo wĩ nacio, nĩ ũgũthiĩ kĩ studio nĩgetha ũkaine. In fact ona ngĩthiĩ kũruta volume 1, ndarĩ na kana kanini karĩ na kĩndũ ta mĩeri 3. Warĩ na kana ka mĩeri 3? Ĩĩ. Na ndandiganĩirie. Anyitĩrĩire, akĩhe mbeca. Agĩcoka istoshe akĩnjĩra ona tũgũthiĩ na mũirĩtu nĩ tũgũthiĩ nawe, koguo na nginya ndĩ studio, Wĩ studio nĩwe wanyitĩrire mwana ndĩ studio thĩinĩ. Nĩ mũthuri wa magegania. Ĩĩ, Ah, na nowe mwĩta maingĩ wandwara, ĩĩ. Maingĩ nĩ mũndũ wa magegania. Nĩma, nĩma, nĩndĩmwendete. Na tareke ngũrie atĩrĩrĩ, andũ nĩ mokaga wĩini-inĩ mena matanya matiganĩte kana kũgucĩrĩrio wĩini-inĩ. Tiga wĩini ũrĩa wa tene rĩu wa gũkorwo atĩ ũraina nyĩmbo cia kĩgoco kana nyĩmbo waiguĩte na mũini ũngĩ kana nyĩmbo iria cinagwo kanitha-inĩ, no wĩini ũyũ wa kũrekondi music nĩgetha ũtuĩke atĩ rwĩmbo rwaku nĩ rwaingĩra CD-inĩ rĩ, nĩ maũndũ matiganĩte magucagĩrĩria andũ wĩini-inĩ. Hihi ũngiuga matanya maku kana kĩrĩa gĩakũgucĩrĩirie wĩini-inĩ nĩ kĩ? Okay, kĩndũ kĩa mbere rĩ, niĩ nĩ nyendete Ngai mũno mũno mũno. So ngĩruta rwĩmbo rũu rwakwa rĩ, kĩndũ kĩa mbere niĩ ndiagucĩrĩirio nĩ mbeca. Nĩ andũ aingĩ magucagĩrĩrio nĩ mbeca atĩ ũingĩre wĩini-inĩ nĩgetha ũgĩe mbeca, ũtonge kana ũgĩe igweta. Niĩ ndiagucĩrĩirio nĩ mbeca, ĩndĩ niĩ kĩrĩa gĩatũmaga kana gĩatũmire nyende mũno kũina rĩ, ndainire nĩgetha message ĩrĩa Ngai ahe rĩ ĩhote gũkinyĩra andũ na no ĩhote gũcenjia ngoro cia andũ aingĩ. Koguo nĩ rĩu nĩrĩo rĩarĩ ihoya rĩakwa. Na tareke njũrie atĩrĩrĩ, nĩ wathiĩ na warekondi rwĩmbo, na rwĩmbo rũrũ wamba kũrekondi rĩ, watwĩra watungĩte wĩ kĩrathi kĩa 7. Na nyĩmbo nyingĩ rĩ, andũ matungaga rĩ na magacoka makarekondi rĩ, matungaga kũhĩtũkĩra maũndũ marĩa maragerera, through experience ya kĩmũtũrĩre. Hihi rwĩmbo rwaku rũu rwa mbere rĩ, rwaigaga atĩa kana rwetagwo atĩa? Rwĩmbo rwakwa rwa mbere rũrĩa ndatungire rwetagwo Kĩgocei Jehova. Kĩgocei Jehova. Ĩĩ. Na nĩ kĩĩ gĩatũmaga ũtwĩre tũgoce Jehova? Ndaugaga tũgoce Jehova tondũ nĩ nyendete Ngai mũno mũno mũno. Koguo ndirĩ ũndũ ũngĩ niĩ nyonaga ndĩtigĩirie tiga tu gũthathaiya rĩtwa rĩa Ngai na kũmwambararia. Ĩĩ. Koguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, nĩ watambũrĩte nĩ harĩ hinya harĩ kũgoca Jehova ona ũrĩ o mũnini. Nĩguo. Tondũ hĩndĩ ĩyo wakĩrĩ class 7, ndĩreciria warĩ na kĩndũ mĩaka 13 ũguo. Koguo kuma hĩndĩ ĩyo yothe we nĩ watambũrĩte Ngai, na nĩkĩo nginya rwĩmbo rũu watungire wĩ class 7 rwaiga Kĩgocei Jehova. Na hihi albamu-inĩ ĩyo yaku ya mbere rĩ, nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rwarũmĩrĩire? He rwĩmbo rũngĩ rwarũmĩrĩire, andũ aingĩ marwĩtaga kũbeberwo, nĩ tondũ rwĩmbo rũu naruo ngĩina rĩu kũbeberwo rĩu nĩgetha andũ marwĩte kũbeberwo nĩ kũringana na ciugo iria ciũkaga. Hau he rwĩmbo rũu rwa kũbeberwo. Na kũbeberwo rĩ, na tũtarĩrie wega ĩ, tondũ ndaigua tarĩ rĩtwa rĩa Gĩikamba. Aca, ti rĩtwa rĩa Gĩikamba, nĩ rĩa Gĩkũyũ. Rwĩmbo rũu rwĩtagwo kũbeberwo tondũ ndaugaga namo moko ma andũ arĩa aganu marĩbeberwo. Koguo rwĩmbo rũrũ nĩ ta rwarĩ rwa gũkania andũ arĩa mena waganu matige kwagana. Thengiũ mũno mwĩroreri, gũkũ nĩ Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, na thĩinĩ wa studio citũ, thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga kenga mũthenya wa ũmũthĩ, ngatĩka mũno nĩ tondũ nĩ ng'eneirwo nĩ mũini ũgwĩtwo Vema, na nĩ wakĩigua rũgano rwake ũrĩa aratũtwarithia ikinya gwa ikinya. Tũkwamba kũhũmũka o hanini, no ndũgathiĩ haraya, nĩ amu tũgĩcokereria nĩ egũka athiĩ na mbere na rũgano rwake na tũmũmenye mũno makĩria. Na ngwĩraga atĩ tabarĩra ĩno nĩ ya gũkũhe kĩĩrĩgĩrĩro, ĩgakũhe mwĩhoko, na ĩgakwĩra rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Nawe wamenya ũguo, ũkenda Ngai na ũkamũtua namba ĩmwe mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ tondũ nowe ũngĩthondeka rũciũ rwaku. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, tũikĩrie tũgĩcokereria. Nikaraga thĩna ngenete mĩkuru-inĩ ĩno ya thĩna, ona ndanoga ningĩ ndahota, ririkanaga kĩrĩgĩrĩro gatagatĩ-inĩ ka mĩario mĩingĩ, ingĩamenyage harĩa hakwa rũirwa gĩkuũ baba ndiroe na mũnyonia na nawe mũningia. Na rĩu tinie nĩ mwathi wakwa, nĩwe ingĩmenya marĩa me makwa, nĩndũ nĩngũigua ningĩ nĩkuona, nĩũndũ wa roho ũyũ waheire. Ya mĩthiĩre ndigathiĩ ta thĩ, ngoragwo nawe mahinda mothe, ĩahurũkia baba ndikwenda, mwathani wakwa ngĩnyite guoko, maũrutani maingĩ ndikwenda, na mĩnoga ĩtarĩ na ũteithio, nĩgetha ngĩigua ngakinyũkagia na ningĩ ngĩona baba. Nĩ ngũigua ningĩ nĩ nguona nĩ ũndũ wa roho ũyũ waheire. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Tũgacokereria rĩngĩ mĩtambo-inĩ ikereka-inĩ rĩa gatatũ nĩ thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya gũkenga kenga. Tabarĩra ĩrĩa ngwĩraga ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Together S1 Micro Investment, na nĩ ngũkũhete namba ciao, na tũkĩrĩkĩrĩria no ndĩkũhe namba ciao rĩngĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio citũ ngatĩka mũno kũgenerwo nĩ mũini wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya etagwo Vema, na nĩwakĩigua kũrĩa aimĩte na nĩwakĩigua rũgano rwake ũrĩa athiĩte mĩambato na mĩikũrũko ya mũtũrĩre, na Ngai agacoka akamũhotanĩra. Na ta ũrĩa ngwĩraga nĩ atĩ Ngai nĩ ahingagia merirĩria ma ngoro yaku we mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, na ndĩrenda kũmũhe kanya gaka nĩgetha athiĩ na mbere gũtũtambũrũkĩria harĩa atigĩtie, nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ akiuma gũkũ tũkorwo twamenya atĩrĩrĩ nĩkĩ tũkũruta kũhĩtũkĩra rũgano rwa mũgeni witũ. Mũndũ gwĩtwo Vema, reke tũcoke o harĩa tũgũtigĩire, na nĩ twaigua ũhoro wa rwĩmbo rwa mbere na nĩ wa rekondi CD ya mbere. Hihi nĩ ũrĩ ĩngĩ kana no ĩyo ya mbere? Ndĩna ĩngĩ ya kerĩ. Wĩna ĩngĩ ya kerĩ? Ĩĩ. Na tũtwĩre atĩrĩrĩ, ĩno ya mbere rĩ, watungire mwaka ũrĩkũ kana warekondire mwaka ũrĩkũ, hihi no ũririkane? Ĩĩ, ĩno ya mbere ndarekondire 2012. Koguo nĩ mĩaka ta ĩna rĩu wĩna wĩ wĩini-inĩ. Na twĩre atĩrĩrĩ, nayo ya kerĩ rĩ, ũkũrekondi mwaka ũrĩkũ? Ya kerĩ ndĩrarekondire 2016. Ehe, mwaka ũyũ? Ĩĩ, mweri wa ĩtatũ. Mweri wa ĩtatũ. Ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩ waikara kuma mwaka ũcio wa 2012 nginya mwaka ũyũ wa 2016, nĩ mĩaka 4. Ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũmire ũikare mĩaka 4 ũtarĩ ũraruta volume ya kerĩ? Rĩmwe rĩ, mũndũ nĩ ekoraga handũ kana ũgakora kũringana na wĩra ũrĩa ũraruta rĩ, rĩngĩ nĩ wohekete biũ. Koguo ũgakora nginya ndagĩka ya gũthiĩ nginya studio rĩ, ndũramĩona. Koguo rĩ, mawĩra makwa makanjoha mũno, ngaga nginya ndagĩka ya gũthiĩ studio. Na ta twĩre atĩrĩrĩ, hihi rĩ, thengia ya gũkorwo ũkĩina rĩ, karĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩ ũyũ ũrutaga ũyũ nginya ũrakuoha ũkaga mathaa ma gũthiĩ studio? Okay, mostly maita maingĩ rĩu nĩ ngoragwo mwena-inĩ wa shooting. Ngĩ-shoot. Na rĩrĩa itarĩ shooting, hena wĩra ũngĩ naguo ũrakinyĩte handũ ũkanjoha biũ. He kambuni ndutaga wĩra nayo ĩtagwo Sifa Beverages. Na so the in charge of the office. Na no niĩ ndĩ mwena wa sales. So ngakinya handũ nĩ wanjoha biũ, tondũ nginya ndagĩka ya kũrĩa nĩ nginyaga handũ ngaga nginya ndagĩka ya kũrĩa. Na kambuni ĩno yendagia nĩ indo cia kũnyua, nĩ indo ta kĩ? Yendagia indo ta maĩ ma kũnyua. Maĩ ma kũnyua, maya ma mĩcuba. Na tũtigũkĩũĩ nĩ ũngĩatũrehera gĩcuba kĩrĩa kĩnene. Mũthenya ũngĩ no ũgũkinya na ndĩmũrehere. Na ũcoke kambuni ĩyo tondũ wĩ kũu na ũraigua nĩ ũrũgamĩrĩire marketing. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũratangatha indo cikagũrwo mũno gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Koguo tũrehoka nĩ ũgũtũrehera advert ĩyo. Nĩma. Na reke njũrie atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũrũ rwa kerĩ naruo rĩ, thutha wa mĩaka 4 watunga rĩ, warwĩta atĩa na warũhe title ĩrĩkũ? Rwĩmbo rũrũ rwa kerĩ naruo ndatunga rĩ, ndatunga ndarwĩta mũrũĩre wa mbara. Na nĩgetha ndĩrwĩta mũrũĩre wa mbara rĩ, nĩ kũringana na mbara iria ndĩragereire, nĩgetha nginya nĩ kũruta rwĩmbo rũu. Tondũ rwĩmbo rũu in fact ona rũgĩũka, ndarũgamĩte sinki-inĩ nĩ indo ndathambagia. Rĩu nĩ gũtabakari kana nĩ gwĩciria ndeciragia ũhoro wa mawĩko ma Ngai. No hagĩkinya handũ ngĩigua rwĩmbo rwoka thĩinĩ wakwa, na ngĩigua biũ biũ nĩ rwĩmbo, no ibuku ndoire, ciugo ciathereraga ũguo. Ngĩrwĩta mũrũĩre wa mbara nĩ kũringana na mbara iria Ngai andũĩrĩire, na maũndũ marĩa mothe kũrĩa guothe Ngai andutĩte, ngĩgakinya hau. Na ta twĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo he mbara ũngĩhota gũtũtarĩria na ndwĩtigĩre rĩ, karĩ o ĩmwe tu, ta twĩre karĩ mbara ĩrĩkũ ĩyo warũĩte nginya ũkĩona mbara ĩyo nĩ yacoka yatuĩka rwĩmbo? Makũmbĩ nĩ ũyũ na kaba, kana kaba ũrũe na mũndũ ngundi kwa ngundi, kĩndũ ũrona, handũ ha kũrũa na spirits. Koguo he handũ ndaikaraga, hakinyaga handũ ũgakora kwĩna maũndũ strange ũrona, no kona ũndũ ũyũ rĩ ti kawaida. Tondũ harakinya handũ ũkona nyau nĩ yoka haku mũrango-inĩ, yathuguma, na ti kawaida ka nyau gũka gũthuguma handũ haku mũrango-inĩ kana kũmĩa, na ti rita rĩmwe kana rĩa kerĩ. Ũgacoka rĩu ũkona maũndũ strange. Rĩu rĩrĩa wona ũguo rĩ, ũkona nyau ĩyo yoka, ĩrarĩra kũrĩra biũ biũ ta mwana. Wamĩhũra, wona yauma rĩ, yehera rĩ, ũkĩhinga mũrango ũguo nĩ ĩcokete hau. So nĩguo ndarorire ngĩona ti kawaida. Rĩu nĩ kwambia kũrũa na maroho. Rĩu hakinyaga handũ nginya Ngĩrũa na maroho maya ũkona he handũ hakinya ngĩhoya nĩ kũnjita maranjita. No Ngai nĩ andũrũĩrĩire mothe na akĩnduta kuma kũrĩ mo mothe. Nĩkĩo ndainire mũrũĩre wa mbara. Ah, koguo Ngai nĩ okire agĩkũhotanĩra, rĩu maũndũ mau matigũkoraga. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, nayo CD-inĩ o ĩyo ya kerĩ rĩ, rwĩmbo rwa kerĩ rũkuga atĩa? Rwĩmbo rwa kerĩ naruo he rwĩmbo rwĩtagwo Ihoya. Ihoya. Rĩu naruo nĩ ngatho ndacokagĩria Ngai, nĩ tondũ nona nĩ ndaina mũrũĩre wa mbara. Rĩu ndoka ndaina Ihoya, nĩ tondũ nĩ ngatho ndacokagia kũringana na na harĩa Ngai andutĩte. Rĩu ngera Mwathani, ndahoya ihoya rĩrĩ ngĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Ndaho rita rĩa mbere ndaina mũrũĩre wa mbara, ndahoya Ngai anjĩkĩra, ndiariganĩirwo nĩ kũmũcokeria ngatho, tondũ mostly ithuĩ andũ a thĩ nĩ tũhoyaga Ngai mũno agatwĩkĩra ũndũ, na rĩrĩa twĩkĩra rĩ, tũkariganĩrwo nĩ gũcokia ngatho. Rekei tũririkanage gũcokeria Ngai ngatho. Ah, reke ngũrie kĩũria kĩngĩ. Hihi rĩ, mamu wanyu arĩ oho? Ĩĩ, arĩ. Nena thayũ na ũgima wa mwĩrĩ? Mũno. Angĩkuona ũkĩina rĩ, nĩ aririkanaga hihi harĩa kĩheo kĩambĩrĩirie, agakena na agakenerera ũndũ ũcio? My mom, reke njuge akenaga mũno biũ, nĩ tondũ nĩ amenyaga o kuma o kĩambĩrĩria nĩ ndendete ũini mũno. Na nĩ tondũ ndaigua nginya my mom e mũgũnda, nĩ ndaiguaga akĩina mũno na ngakena na ngaigua akĩina wega. So reke njuge my mom nĩ akenaga mũno, tondũ nĩ gũkinyaga handũ ũkona nginya niĩ handũ ha ndĩmũhe, nĩ arahe rĩu we. Na tareke njũrie kĩũria kĩngĩ, nĩkĩo ndakũria kĩũria kĩu, nĩgetha ũtwĩre atĩrĩrĩ, rĩu haha ndĩrenda we ũkorwo ũgĩtara mũciari wĩ harĩa mũciĩ. Wĩre mũciari ũrĩa ũngĩkorwo hihi akĩona mwana wake ena kĩheo, ũmwĩre abatiĩ gwĩka atĩa e mũnini. Nĩ ũrona kana gaku ge kanini na kena kĩheo, mũciari ũcio abatiĩ gwĩka atĩa? Okay, mũciari we ũranyĩndorera na mwana waku ena kĩheo, kĩheo gĩothe kĩa ũini kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe mũciari wonaga mwana waku ena kĩo, ndũkanakĩhingĩrĩrie, tondũ ndũĩ rũciũ rwa mwana ũcio. Rũciũ rwa mwana ũcio rĩ, no ũkore kĩheo kĩu ũrageria kũhingĩrĩria rĩ, nĩkĩo gĩkamũteithia. Koguo mũciĩ mũciĩ ndũkanahingĩrĩrie kĩheo kĩa mwana. Na kĩũria kĩngĩ ingĩenda gũkũria, tondũ tũrorete gũthiĩ break, ũtwĩre atĩrĩrĩ, Vema hihi tokorwo akĩinire volume ya kerĩ na araiga ũini nĩ aũiga, nĩ ndakaina rĩngĩ, hihi mĩaka ĩroka rĩ, tũra expect kũigua kĩ kuma kwĩ Vema? Okay, niĩ no njugire atĩrĩrĩ, Makũmbĩ, Vema ndatigĩte kũina, na tondũ nĩ endete Ngai mũno rĩ, na nĩ aiguaga rĩrĩa rĩu tiga rĩrĩa mathabahu-inĩ akĩhunjia rĩ, akĩina rĩ, nĩ aiguaga aiganĩire. Koguo ndatigĩte kũina, tondũ no egũthiĩ na mbere na kũina nĩgetha agoce Ngai. Na twaigua nĩ ũrutaga mawĩra mangĩ matiganĩte na magakũhe gĩa kũrĩa, na twakĩigua wũini-inĩ rĩ, ndwokire atĩ nĩ tondũ wa gwetha gĩa kũrĩa, no kwenda kũgoca Ngai na gũkinyia ndũmĩrĩri. Na ta twĩre atĩrĩrĩ, hihi rĩ, nĩ wega ũrĩkũ we ũngĩkiuga ũrutĩte thĩinĩ wa wĩini, kana kuma hĩndĩ ĩrĩa wainire rĩ, nĩ wega ũrĩkũ ũngiuga atĩ ĩĩ, kawega gaka gokĩte kana ũndũ ũyũ ũkĩte nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ mũini? Ke njuge ũndũ wa mbere, ngoro yakwa nĩ njiguaga ĩgegetio mũno nĩ ũndũ wa kĩheo kĩu kĩa ũini, nĩ tondũ rĩrĩa ndĩ ũini-inĩ rĩ, kana rĩrĩa ndĩraina rĩ, nĩ njiguaga he thauti ĩngĩ njiguaga. Kana andũ aingĩ nĩ njũĩ nĩ moĩ roho wa Ngai nĩ aragia. So rĩrĩa ndĩraina rĩ, nĩ njiguaga nginya thauti ya Ngai ĩkĩnjarĩria. Koguo ũcio ĩyo nĩ advantage ĩmwe, nĩ tondũ ngĩina, kwanja rĩrĩa ndĩraina ndikĩrĩte, nĩ ũkoraga roho wa Ngai nake nĩ aharũrũka na njarĩria kwĩ mũndũ ũrĩa ũramenya roho wa Ngai nĩ aragia. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, naguo ũini nĩ ũtungatĩte ngoro yakwa handũ hanene mũno mũno mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, ũini nĩ ũtũmĩte ngĩe na arata a bata na hinya wĩ wa mbere. Thengiũ mũno. Waiga wĩini nĩ ũtungataga nginya ngoro yaku, koguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, nyĩmbo iria wĩinaga onawe nĩ igũkenagia we mwenyewe? Nĩ cingenagia. Ndakũria kĩũria kĩu tondũ he mũini ũgwĩtwo Mũigai wa Njoroge nĩ aikarĩire gĩtĩ kĩu ũikarĩire, na akĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ, angĩkorwo rwĩmbo rũrĩa ũraina, we wĩ mũini, angĩkorwo rwĩmbo rũrĩa ũraina we rũtiragũkenia rĩ, ũra expect atĩa rũkorwo rũgĩkenia mũndũ ũngĩ? Koguo nyĩmbo ciaku nĩ ũiguaga nĩ irakũhunjĩria we mwenyewe? Niĩ nĩ njiguaga nĩ irangenia nĩ tondũ na he handũ hakinyaga hena aini kadhaa manjũragia atĩrĩ, Vema, mũtungĩre waku wa rwĩmbo ti ta wa aini aya angĩ, tondũ ũngĩthikĩrĩria nyĩmbo ciaku rĩ, kana we agĩthikĩrĩria nyĩmbo ciakwa nĩ anjĩraga atĩ nĩ aiguaga ciĩna ũrikĩru ũtarĩ wa kawaida, itirĩ na matũhũhũ. Thank you muno mwiroreri gũkũ nĩ Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Tũthiĩte na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga kenga. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũini ũgwĩtwo Vema thĩinĩ wa studio. Tũkwamba gũikĩria ho hanini tu, no tũgĩcokereria nĩ tũgũka nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra ya gũkenga kenga, na wĩikare o hau tondũ ngwĩraga kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ nĩ kĩrĩ bata kũrĩ kĩambĩrĩria. Nĩ tũkwenda tũigue kiugo kĩa mũico kĩrĩa egũtũhe gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Nyumagĩrĩria matu-inĩ ngĩarĩrĩria kũinũka, nyume nyũmba ĩno ya ihinda humbwo mwĩrĩ wa roho, mwĩrĩ na maũndũ maguo ciendaga ndĩũrĩa, theru makĩhumbwo thũmbĩ na niĩ ngahumbwo njono, theru makĩhumbwo thũmbĩ na niĩ ngahumbwo njono. Rũgendo rwa gĩkainya mũrungu ndũngĩrigwo, tondũ nguo ĩno ya mwĩrĩ nĩ nditũhagĩra, gĩikaro gĩakwa kĩa igũrũ nĩkĩo ndĩriragĩria, hĩndĩ ĩrĩa ngĩũka mũrungu nĩguo tũgatũrania, hĩndĩ ĩrĩa ngĩũka mũrungu nĩguo tũgatũrania. Nĩwagũrĩirie ndungata bũrũri ũcio wa igũrũ, na ũthamaki wa matu-inĩ na arĩa maikaraga kuo, nĩkĩo ndahoya gũtoria nĩgetha ndakinya kuo, nĩngaheo rĩtwa rĩerũ rĩrĩa rĩetagwo igũrũ, nĩngaheo rĩtwa rĩerũ rĩrĩa rĩetagwo igũrũ. Mũthenya ũgakĩa ta ũmũthĩ riũa rĩtuĩke nduma, naguo mweri ũgarũrũke ũhane ta thakame, nĩũragia ngakorwo thĩ na igũrũ cieherio, nĩ ũrĩa ugaga na ageka na ndagarũrũkaga, nĩ ũrĩa ugaga na ageka na ndagarũrũkaga. Rũrĩmĩ no ta gacinga mwathani ũnjohere, tondũ rwaragia maũndũ marĩa moimaga ngoro, ndeto cia gũtũma ũcambio ciumaga ngoro njũru, nacio cia gũtũma ũgocwo ciumaga ngoro njega, nacio cia gũtũma ũgocwo ciumaga ngoro njega. Igema na ndeto cia thĩ cianahĩtithia andũ aingĩ, no roho ũrĩa watuĩire ndangĩhĩtithia andũ, nĩamenyaga ndeto cia thĩ na akamenya cia igũrũ, na ũrĩa ũtongoragio nĩ ũcio egũtũũra arĩ o mwathĩki, na ũrĩa ũtongoragio nĩ ũcio egũtũũra arĩ o mwathĩki. Kĩroto gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩ arĩa matũire gũkũ thĩ mathathayagia Ngai, ehokia maũndũ ma thĩ nĩ magaconorithio, maikirie-inĩ rĩa mwaki. mwaki matũre makayaga, maikio iria-inĩ rĩa mwaki matũre makayaga. Ndigacoka kuoneka tondũ ndĩkire rũkũngũ nĩwe wangũmbanirie, mwĩrĩ ũngĩtuĩka tĩri ndĩna kĩrĩgĩrĩro, tondũ mĩũmwe no baba nĩwe gacokerera, tondũ mĩũmwe no baba nĩwe gacokerera. Thank you mwiroreri witũ twendete wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ, tũgatĩĩka mũno nĩ tondũ waku we wakorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ ndagĩka icio ciothe wanyitanĩra na ithuĩ gũkũ thĩinĩ wa studio cia Gĩkũyũ TV, na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga kenga tũrorete kũinĩkĩrĩria tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkenga kenga. Na tũtanarĩkĩrĩria, mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ ena kiugo kĩa bata angĩtũhe, na nĩkĩo ndĩrenda kũmũhe kanya gaka nĩgetha akorwo agĩtwĩra kiugo gĩake kĩa mũico. Vema, nĩ njũĩ wĩ ndungata ya Ngai, nĩ ũtungataga kũhĩtũkĩra wĩini, na nĩ njũĩ mũndũ wa Ngai rĩ, agĩthiĩ handũ hothe rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ Ngai ekĩraga thĩinĩ wake gĩa gũthiĩ kwĩra andũ ake. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ njũĩ wĩna kĩndũ ũngĩtũtigĩra, wĩna kiugo ũngĩtũtigĩra gĩa kũrĩkĩrĩria kana gĩa kũhinga tabarĩra ya ũmũthĩ. Hihi ũngĩtwĩra atĩa niĩ na mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV? Okay, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, niĩ no ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ, wũini nĩ kũhoya kerĩ, na wũini nĩ ũhunjia. So niĩ no ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ, mostly maita maingĩ kũrĩ andũ makuaga aini ũrĩ wa mbere. Aini nĩ tũkuagwo na njĩra ĩngĩ ĩtarĩ njega, ĩkoneka ta mũini rĩrĩa aingĩra wũini-inĩ tambia gũthiĩ kũhũra ũmaraya. Na so reke njuge atĩrĩrĩ, mũini rĩrĩa aingĩra wũini-inĩ rĩ, kũringanaga na aingĩra na wũini-inĩ na njĩra ĩrĩkũ, kana nĩ kana nĩkĩ kĩmũgucĩrĩirie na itanya rĩake. Koguo rĩ, reke njuge atĩrĩrĩ, ti ithuothe, kwĩ nao ega na mehandĩte nĩgetha matungate Ngai. Koguo reke njuge atĩrĩrĩ, mũini nĩ atige gũkuo ũguo andũ mamuonaga kana na that other perspective. Reke mamone monage aini atĩrĩrĩ, na tarĩ kũgoca maraka kana nĩ kũgoca makoragwo makĩgoca Ngai. Rĩu tiga ũrĩa wagwĩte. Thank you mũno. Na tũgĩthiĩ kũinĩkĩrĩria, no hihi no ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa mũndũ wa kwĩrorera ona nyĩmbo ciaku na aciĩrirĩria, hihi nyĩmbo ciaku thaa ici tũngĩcienda tũngĩciruta kũ? Nyĩmbo ciakwa mũngĩcienda no mũcione handũ hetagwo kũndũ gwĩtagwo Simba Center. Simba Center. Kũu nĩ Nairobi taũni, barabara ya River Road. Koguo mũndũ angĩthiĩ Simba Center orie rwĩmbo rwa Vema nĩ ekũruona. Nĩekũruona. Na hihi rĩ, no nyende gũkũhe kanya gaka tondũ nĩ andũ aingĩ mũno makwĩroreire na marakena mũno, angĩ nĩ arata aku, angĩ ona mwathomaga nao nĩ marigirwo kũrĩa wathire. Na nĩ njũĩ okorwo ndũrĩ na thĩna nĩ ũgũtũtigĩra namba yaku ya thimũ, no ũtanatũtigĩra namba yaku ya thimũ rĩ, ndũkĩgeithie mũthuri na twana. Twana twĩrire wĩ tũigana? Ndũnatwĩra. Ĩĩ, ndirauga. Kana no kamwe? Twana ndĩna twĩrĩ. O wĩna twĩrĩ. Ĩĩ. Na nĩ twĩroragĩra Gĩkũyũ TV? Mũno mũno, na nĩ tũkwendete mũno. Aya nĩ twĩnyendete. Ĩĩ, mũno. Gĩtũgeithie mĩtambo-inĩ. Okay. Ĩĩ. Kahinda gaka reke njoe mweke ũyũ nĩgetha ngeithie mũthuri wakwa nyendete mũno mũno mũno. Etagwo Maingĩ na nĩwe ithe wa twana twakwa. Ĩtagwo Teriani Wanjikũ na Revin Rũgũrũ. Ũndũ ũcio ũngĩ njoke ngeithie aciari a mwena wa mũthuri me kũrĩa mwena wa Kĩrĩa-inĩ. Nao nĩo metagwo nyina na ithe wa Maingĩ. Ĩĩ. Nyume hau naho njoke ngeithie my mom. Nyendete mũno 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 nĩ kũndera na akandera na mĩrerere ĩrĩa yagĩrĩire na mĩagĩrĩru. Ekũrĩa mwena wa Karega, etagwo Irete, etagwo Jennifer wa Rũgũrũ. Ndikũriganĩrwo nĩ kũgeithia my brother. Ndĩmwendete mũno nake tondũ nĩ athomithirie. Isitoshe wĩini-inĩ wakwa nĩwe wanyitĩrĩire, akĩnyitithania na Njenga wa cũcũ nĩgetha kũu kũngĩ andindĩke. Oh, nĩwe waiga nĩ pastor. Mũgeithie no na kanitha ũrĩa atungataga. Nĩ ndageithia Charles Njoroge wa Mwangi, nĩwe general manager Petans, na kanitha wa Pefa wothe wa Mũgũga kũu nĩkuo atungataga. Nake nĩ ndamũgeithia mũno mũno na nĩ ndĩmwĩre ngwendete mũno ta my blood brother. Njoke ngeithie kanitha wothe wa kũrĩa naniĩ ndungataga, kanitha wa CFF wa Githurai 44, rungu rwa pastor wĩtagwo Pastor Kariũki. Nao ndĩmere nĩ ndĩmendete mũno mũno mũno. Njoke ndanariganĩrwo ngeithie all my sisters, kuma ũrĩa mũkũrũ nginya ũrĩa mũnini. Nao ndĩmere nĩ ndĩmendete mũno mũno mũno. Itanariganĩrwo ngeithi andũ a kũrĩa tũnjikaraga Rũirũ othe, nao nĩ ndamageithia. Etagwo Minjikĩa. Ndamageithia othe na nĩ ndĩmendete na wendo wa Mwathani. Minjikĩa mageithĩke. Na ndaigua gweta Petans na ndirenda kũriganĩrwo, waiga your brother nĩ general manager Petans. wa kũrĩa Petans. Ndũkĩgeithie aruti wĩra a Petans. Okay. Nao aruti othe a wĩra a Petans, nĩ ndamũgeithia mũno na rungu rwa mũrũgame inyuothe mwĩ rungu rwa mũrũgamĩrĩri wanyu kana CEO kana the chairman wa Petans, Peter Chege. Onake ndamũgeithia mũno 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 na ndĩmwendete. Thank you. Rĩu no tũgĩthiĩ kũinĩkĩrĩria, no tũhe namba yaku ya thimũ kwa ndagĩka nini mũno nĩ tondũ mathaa maitũ nĩ mathirire. Nĩguo. Okay, mwĩroreri wakwa, namba yakwa ya thimũ nĩ 0711 27 60 80. Cokera. Njokere na Gĩkũyũ. Nĩ 0 7 1 1 2 7 6 0 8 0. Nĩ ũndũ wa hau atithia, cokera rĩngĩ ona Gĩthũngũ na ihenya. Nĩ 0711 27 60 80. Thank you mũno. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa gũtũcerera gwa Gĩkũyũ TV, na Ngai akũrathime mũno ũrĩa guothe ũgũthiĩ. Ngai agũtongorie, Ngai arathime wĩra wa moko maku, na Ngai arathime ũini waku, na andũ arĩa othe ũgũcemania nao ũmere nĩ tũmendete na ũmere nĩ watũmwo ngeithi nĩ Gĩkũyũ TV. Nĩguo. Ngai akũrathime mũno. Amen. Thank you mũno. Rathimwo nĩ. Amen. Amen. Thank you mũno, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, we wakorwo na ithuĩ ihinda rĩu rĩothe twakorwo thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga kenga. Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ njũĩ nĩ ceceni nyingĩ watiga, no wacagũra ceceni ya Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, nĩgetha ĩkorwo ĩgĩgũtungata mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai arokũrathima, na no ngũririkanirie ũrĩa ngũkwĩrĩte atĩ tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Together as One Micro Investment, akombithania a mbeca megatũ, na makoragwo kũrĩa Nairobi taũni, barabara-inĩ ĩtagwo Mfangano Street, nyũmba ĩtagwo Information House, ngoroba ya gatatũ, rumu 307 na 308. Nayo namba yao ya thimũ nĩ 0 7 2 2 8 8 2 9 9 8. Na Together as One magakwĩra, "Together we can." Na niĩ no njugire ta ũrĩa Mũgĩkũyũ aigaga, thiĩ na wega na tigwo na wega, itingĩgiria tũkonana mũthenya wa rũciũ. Koguo Ngai agĩkũrathima, akũhe thayũ na ũgima wa mwĩrĩ, ũgetĩkĩra rũciũ ihinda na ithaa ta rĩrĩ tũcemanie o gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Niĩ ngetwo Makombe Pilot. Ũgĩe na mĩaraho mĩega na Ngai arathime wĩra wa moko maku. Vema, thank you. Ndahoya rĩrĩ rĩa ũgitĩri, ndahoya rĩrĩ rĩa ũtongoria, ngoro yakwa Mwathani nĩ kwĩrirĩirie, menyithie njĩra ciaku ndĩcimenye, ũhoro waku wa ma ũndongorie, ũhoro waku wa ma ũndongorie. Tondũ ndĩna Ngai mũrata mwega. Ngakena nĩwe, ngona nĩ wĩhokeku harĩ Ngai witũ. Ngakagĩa na hinya na gĩkeno, Ngai wĩ mwagĩrĩru ngoro-inĩ yakwa. No mũhaka nene na niĩ nyie, tondũ rĩrĩa ndanyia ũkanyambararia. Ndaya rĩrĩ rĩa ũteithio, Ngai ndagũkaĩra kĩnjĩtĩke. Ndegĩra matũ maku ngĩgũkaĩra, nyambararĩtie moko mbere yaku. Honokia muoyo wakwa kũrĩ thũ ciakwa, gĩtũmi wĩ mũndeithia mũtũrĩre-inĩ. Ndamenya maya mothe, ngakena nĩwe, ngona nĩ wĩhokeku harĩ Ngai witũ. Ngakagĩa na hinya na gĩkeno, Ngai wĩ mwagĩrĩru ngoro-inĩ yakwa. No mũhaka nene na niĩ nyie, tondũ rĩrĩa ndanyia ũkanyambararia. Ndaya rĩrĩ ngĩcokia ngatho, ngũkũgoca Mwathani.